Mitino ya barabara hamwe na mirimo ngũrani ikoretwo ikigomera muingi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire ciĩga cia mwĩrĩ kwaga ũhoti wacio wa kũruta wĩra na njĩra ĩgwete na gũtiga amwe marĩ na mawathe ngũrani. Ndeto ĩrĩa yatũmire arĩa mekorete gĩterenge-inĩ kĩu mwena wa Nyandarua kũmba gĩkundi kĩa Regress Network Walking magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mũnga ũrĩa wahonokire gĩkuũ thutha wa mũtino wa barabara mĩaka mũgwanja mĩhĩtũku. Amemba a gĩkundi gĩkĩ ndũngĩhiũha kũmenya marahũthĩra magũrũ ma gũthondekwo magĩthiĩ gũkũ magĩkĩra wĩira atĩ mawĩra matiganĩte marĩa marutaga hau kabere matarengetwo magũrũ no maramatwarithia na mbere o ta mũtugo. Mũthiĩre wakwa ũthiaga wega biũ na kinya ona ndihũthagĩra crutches na nĩ magũrũ merĩ artificial. Wa kerĩ nĩ hotaga kinya gũtwarithia ngari na magũrũ maya. Ũguo mũtũrĩre wakwa nĩ ndĩũkenagĩra tondũ ndarĩkirie kũmenya gũtirĩ ũndũ ũgoka magũrũ maya mamere. Arĩ njĩra ya gwĩcarĩria ũboco wao wa oro mũthenya, amemba aya marĩ na mũbango wa mwanya kũrĩa makoretwo makĩrĩma thũkũma na thibinanji na gũcoka gũciũmithia muoroto warĩ ihũthĩke matukũ mangĩ, ĩndĩ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene kũmahũra njeki na njĩra ya kũmahe mũhũri wa wagĩrĩru wa indo nĩguo KEBS nĩguo manjĩrĩrie kũingĩria thoko. Tũheo certificate ya KEBS nigetha tuhotage gũsupply tuheo gũkinya tenda tũgasupply wakonta macukuru. Kũringana na patron wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Michael Mũnene augĩte nĩ makoretwo magĩcerera arwaru thibitarĩ-inĩ ngũrani ĩrĩ njĩra ya kũmahe mwĩhoko wa rũciũ rwao kuona gũkoretwo na ũritũ wa mũndũ angĩgĩa wathe oro wothe wa mwĩrĩ. Wathe ũrĩa mũnene mũno nĩ wathe wa kwenda gũteithio. Kĩũndũ kĩu nĩkĩo tũgereria ithuĩ gĩkundi gĩkĩ kweheria thĩinĩ wa meciria ma andũ tondũ wĩna wathe no mwaka ũteithio. Ona kũrĩ o ũguo arĩa marĩ na mawathe ngũrani nĩ morĩtio gwĩkuruhania harĩ ikundi ta ici ciĩna cioneki cia gũtwarithia na mbere thabarĩ ya mũtũrĩre na gwĩthema kaimana mũtugo wa kwara rũhĩ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere wakorwo wĩna mũndũ wĩna wathe mumĩrie kũrĩ ithuĩ wakorwo nĩ kũrengwo magũrũ tũkamũtwara agekĩrwo kũgũrũ. Kuona mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ ena depression tondũ nĩ ararigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere tondũ nĩagĩa na thĩna wa kwaga magũrũ. Twĩte nĩ tũkũmwarĩria na one kũringana na example ya andũ aya matarĩ na magũrũ atĩ mũtũrĩre wake ndũkinyĩte mũico. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.